Arita njira ya kugacirithia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ arutwo kaunti-inĩ ya Kiambu. Arutwo kuma mathukuru matandatu ma mũingĩ rĩu nĩmatanyĩtwo kũgunĩka na mũbango wa ũheani wa ndawa cia njoka nĩ kambuni ya TATU na thibitari ya AAR. Nĩ mũbango ũthaganĩtio kũnyihia ciĩko cia arutwo gũtĩra mathukuru-inĩ na wendekithĩtie kuongerera namba ya arutwo irathi-inĩ, kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ na kũmahotithia gwĩka wega makĩria mathomo-inĩ mao. Is a big issue in schools. We have seen, student attendance numbers drop. We have seen academic grades drop just because of this. And so we're very pleased to have AAR come in and support us with a 3-year deworming program. Kũringana na arĩa marakinyaniria mũbango ũyũ, arutwo nĩ mariheagwo motaro ma mĩikarĩre mĩega na kũiga ũtheru. We have a mentorship program that has 3 platforms. The first platform is for primary school kids, where we do a lot of job shadowing. We bring them to our outpatient centers and we do job shadowing. Nĩ mũbango ũkĩte rĩrĩ thirikari ya Kiambu ĩthiĩte na mbere na ũkinyanĩria ũheani wa cũrũ na matumbĩ kũrĩ ciana cia natharĩ. Minista wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno Nancy Gĩchũng'wa akiuga nĩ mũbango ũkũguna ciana na njĩra nene. A holistic way of looking at the health of our children, because by doing that it means that these children are nurtured through nutrition, and on the other end the health side when it comes to deworming and vaccinations and immunizations, they are being looked at. Kuma itũra-inĩ rĩa TATU gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndũng'ũ.